Mwamukeri magongo na mandwairo. Jitako modoni wake Romba. How are you, modoni wake Romba? Easy. Yeah. Like a sunny morning. Where? Yes, it can work. It can work. I tell you, it can work. Ni hivi niko mzima. Ndĩracokeria Ngai ngatho muno. Nĩ nginya gũkuona. Na gũgũkinyia gũkũ gwa Kameme. Ona kũhiana ũguo. Tũroiga atĩ Jesũ nĩwe hitho. Exactly. Ĩretiguo. Exactly. Na tũgũtũra twĩkaga atĩa? Tũregeire hau. Tũregeire hau. Maru-inĩ. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kuma rĩrĩgana. Tũtirona na weekend rĩu nĩ gũikara nyũmba. No tũratana atĩ wĩkũ ngahiũka ũguo ngone kahiũkĩte ũguo. Ndoroneka hiũkĩra gĩthogoro ũguo ngakũra nĩ tume. Rĩu gũtirĩ. Tũgeithania rũĩ thiĩte ũguo tũthiĩ. Nginya rũĩ. Nginya rũĩ tũkageithania. Rĩu gũtirĩ maũndũ macio. Gũtirĩ kuonana. Na kaba gwathĩka. Gwathĩka nĩ igai. Ithe tiguo. Na commandment gwathĩka nĩ igai. Gũtirĩ kĩndũ kĩgata gwathĩka. Na arĩa matarathĩka rĩ. Rĩu nao nĩ makũkĩndirwo nao. Tondũ thirikari ĩho nayo wĩra. Ona Ngai mwenyewe nĩ akũndirwo nawe. Ona nĩ anjĩtie. Tondũ nĩ ũrerwo gwathĩka nĩ kĩ? Nĩ igai. Otherwise twatigana rĩ. Friday. Niĩ ndigĩkoretwo ndĩ sawa. Thimũ yaku ndĩingĩraga Friday. Hwaĩ-inĩ. Friday. Friday nĩ kĩ ndekaga. Friday nĩ ndekĩrire thimũ kanyau. To nĩ nderoragĩra Facebook Evangelist Ruse wa Ngũnjiri. Rĩu nĩ tũkũhĩra the other link. Koguo nĩ ndekĩrire thimũ yakwa kanyau. Nĩgetha ĩtige kũingĩra. To nĩ ndarĩ Facebook live. No rĩu Saturday nĩ kũ relax kũu mũciĩ. Ũkamenya nĩ kũ nyũmba yaku ĩtarĩ network. Ũkamenya nĩ kũ no kwĩna mbura. Kwĩna mbura. Nĩ kũ mabati maraingĩria maĩ. Nĩ kũ mũrango mbĩa iria ingĩrĩra nacio igacoka nyũmba. Rĩu nĩ gũikara ũguo general cleaning. Ira nĩ gũthoma mitha TV-inĩ. Tũrerorera mitha. Ũguo relax ũguo. Rĩu nginya kũruga rĩu nĩ ithuĩ tũraruga mũno. Kuma hau rĩu tigo kĩroka. Nĩ kũroka rĩu. Na makĩria gũkĩgoca Ngai nĩ gũtũmenyerera. We ũhiana atĩa? Niĩ ndĩona ndangĩkũhũragĩra rĩ. Ndete he ng'ombe ng'ombe hau ndenda gũkũria kana he mũndũ ũyũ wĩrĩrĩ wĩ mũraũ cimbaga na ng'ombe no kohe mũndũ mwaine no ikamba na no na indo citingiuma na kuikamba-ini ng'ombe cikamba nĩ ciremaga he ng'ombe yokire hau ngĩrwo ng'ombe ĩno nĩ njega mũno na kũrĩma tondũ nyama ciayo rĩ ndĩngĩrĩka nĩ nyũmũ ĩna mĩaka 28 ng'ombe ĩno ndana mĩaka yayo rĩ ũrona nĩ marahenia kũringana na nyonaga mĩaka ĩno no nginya korwo ibote kĩndũ ĩno no ĩrĩmire tondũ ndĩngĩrĩka rĩu ndakoragia kana he no one mũraũ kwahingũka guka witũ wolile koya masi ni agagutumanira kinyamu gya kurima ereria ng'ombe nyanjie gwika ate hau kurena ng'ombe hau rugongo ingirema oguo hau akirina ni handu hano gitira ki hau drage survive dinathie kundu korora mahoro muthene warahuka wega ndahuka iraho ine ri heka mundu karathiaga gitaga itangathaga andu ya makenda bataraitha ndu aingi ni kunde marahanda andu arĩa makenda bataraitha nducio ndina bataraitha kakauo kahe na gatirenda koneke wega uthio no ni karagweta mundu oka na mana matano bataraitha igana ate muhuko wa kilo 10 muhuko wa kilo 10 wendeirio ciringi 500 atikire kuheo kuu ni kuheo akire bei ya kwambatia bataraitha iyo haria akire ta bei iyo Pupe katia na idharu Rosine gaka na bikafu Ando mareta ini mataganete maigete mithata igire uguo niguo wathi gakauga no nginya ambe urihe ukariha ugekirwa bataraitha ne ndume na kamuhuko ugaka muko gaku ugathie no kuya maroya moya wa mbere mathi moya ta wa kanana ando moya ona wa 10 na kindu ando twandikedo moya kejo nere arakinyereirwo cia manire no nginya reke ciana cia beigairwo ande itura othe mambe magairwo kaba tumenyage ati ya kejo ni agai na hana ta cia manire ona ni gweterera rucio ciana cia mbeirie now yes ni bataraitha kene no gwirathie ne twera wewe ritho ni nderitho njithira moe ukona mundu ucio uri ahuria kamuhuko kauri kara kuratwekane kilo 10 no ni kahutha kona ni kahuthu bataraitha kilo 10 bataraitha urito wa bataraitha ukorwo wi nditandito ni ta kamuthanga no ru uyo ya tari migate ni kahutha biu ni ndareka moe ndamba ndauga stop mundu othe woete arugame kamundu gakari
na arĩa me raini-inĩ kamundu gaka kaigua ndagweta ũguo kanyunĩra ritho ndamenya he andũ ndathũkia he andũ ndathũkire he andũ gekĩte ndamenya haha hena thĩna ndoya mũhuko we nĩ ũmwe ndathũkia ũguo ndaigua ha ici ti kilo 10 to nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mura thĩinĩ gatukanĩrwo kamũhu karĩ kamũndũ notorious atia ha kĩrĩ kamũkora ndakĩra u andũ kambe gũthiĩ handũ tiga ũguo ranyunĩra ritho niĩ ndikũĩ na ndũgakorwo woka kũhĩngĩca andũ a thũgũnũ ndatia kahiũ njoya gakonia gakwa ndarũrĩ ũguo gakonia ndagatheca ũguo tuonane kĩgĩ kuma hau kanjia kũnjĩta ndo kanyitĩte ngiri cigana ngiri gakũhonge gathiĩ kũnengera ũguo ndoya aya kamba kũnyita ndanyita oya kahiũ rũmbo kana kĩrĩa meretie niĩ ndacinyita ũguo rĩ ti kuga atĩ to nĩ ndaneo kũguo nĩ ndeka atĩ aca tondũ mbeca ici ngũcokeria o ene njokerie ngĩcokerie ene nĩ sawa gaka kahiũ kamũhuko ndakeneo haha tũgeke operation gatarwo wega muonere kĩge thĩinĩ ndakĩra rũgama kana ndũkagerie kũra gathiũrũrũkĩrie na niĩ ndĩhana kahiũ wanjĩra ngai haha thutha ndanyita kahiũ ngĩthiĩ gũtarũra ũguo rĩ ngirigĩra mũhuko ndĩraigĩra moko kamũndũ gaka nĩtikaima hau ĩno njambũ ndarigwo nayo mũthikĩria na bataraitha rĩ nĩkĩ kĩna bata mũthikĩrĩria no rĩu rĩ ona mũrĩmi ũcio no mwega no tondũ ũhoro ũcio no ũcombwo rũciũ rĩ na ithuĩ twĩhaha nginya thaa mũgwanja na no mathaa matatũ rĩ na no mathaa matatũ amba ndirĩ na mũthikĩrĩria na kamũndũ no igua nĩ karigicĩirio oya ngathĩti niĩ ndakĩoya ngathĩti harĩa mbere handĩkĩtwo page ya mbere o ta ũrĩa gwatarie kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu nĩguo toka gũthiĩ kũrĩkia o ta ũrĩa gwatarie kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu toka mũtungatĩri na andũ 55 kũrĩa tũranzoia kanitha-inĩ hap andũ nĩ kũigua mataraigua niĩ Kenya ona kwĩna mũrimũ itangĩgĩthama niĩ ndingĩthama mũtungatĩri araigĩte atĩa o ta ũrĩa gwatarie kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu araigua toka andũ nĩ kũigua mataraigua arare gũthirĩkia ngai nĩtagũthirĩkia ngai rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũhoya ona tũtirarega o gwathĩka tu tondũ ũguo nĩguo twathirwo rĩu ciothe rĩ quarantine pass ine quarantine rĩu nĩ wakĩona karaini kĩhau kĩanda rĩ o haha ndũndũri gwa kĩongo rĩ arũme angĩ kenda rĩ kap macemanĩtie handũ nao maikio kũ maikio ngono me quarantine haya ndagĩthiĩ na haha thutha ngĩthira-inĩ nĩ watiga ona Nyĩrĩ he handũ ona Nyĩrĩ MCA mararĩra Nyĩrĩ mekĩrĩtwo thutha Nyĩrĩ mabenji ya thutha rekithia simu ya tũnini ũmwe very mannerless ecio mabenji ya thutha makĩhũrĩtwo mbica othe ĩni na kandĩkwo wega na kĩnamba gĩtungu gĩkururĩirwo rekithia simu ya tũnini ũmwe tũninanĩre tutungane kũrĩa aheshimiwa no mwae na mũtumia wake mũtumia ndakũrĩra mũtumia ndakũkĩrĩra mũtumia ararĩrĩte arabu mũtumia ũyũ rĩ hakĩandĩkwo harĩa kĩanda rĩ aronekaga tarĩ macino ngari nĩ kiro kamũra-inĩ ga stroke 9 cap 2 rĩ mutumia na ugite ndangihota kuingira kikari kuingira gikari arero na ithuĩ tene tutiahota kuingira igira kana nyuo nyahunyo ecio kuo aranyugo twaingira aratheca ku haya yani aruti wĩra thirikari nĩo mara sabotage thirikari aruti wĩra thirikari nĩo mara sabotage thirikari koguo kafi ĩyo no na gũikara nyũmba nĩ kwa Wanjikũ ti kwa heshimiwa haya nĩmekuona ũhoro haya thiĩ hara gatagatĩ ndakora maũndũ no marĩrĩ no manyĩrĩyo nĩkĩ kĩũru Mũcinga Vibo Nyahunyo weka chini
Mwanjia kwa hando sanitizer na face mask. Rigathi Gachagua gwatha thigari. Arama hieki. Mesiga. Vipo. Nyahunyo. Weka chini. Polisi shigethi. Mwanjia kwa hando sanitizer na mwa face mask. Rigathi Gachagua gwatha thigari. The Prime Minister of Kenya. Taberia nacio akwa onyere. Patarate ya kafio. Na watho. Mheshimiwa thengio no ambe ondire nacio abondire. Mheshimiwa thengio no ambe ondire nacio. MC acio. No kirute wira. Mheshimiwa Rigathi. Minister wa Interior kwa nana. Wewe ate. Weka chini. Oheana sanitizer. Oheana face mask. No, esti. Me hake mathi nywero-ine. Itoko. No kwa MCA mali. Tutirathama Kenya. Wana bururi kwagira tu. Ketombe to yende thateria. Na tuga Ngai ni munene. Na riu Evangelist ni arakiumire quarantine. Ni arumire quarantine. Ndia kora ni ndiramwiroreire mitambo-ini ya FB. Hindi ndakuhuragira. Ngumo no gocingiro gucokerera Ngai. Eni. Amen. Yes. Ni uramwiroreire? No riu ngimwirorera ri. Ndamuonire riri. Auma quarantine. Yes. Na ma quarantine riri no uria. Ona ni ongereire tukiro. Ni ongereire na ongereire tukiro. Haya. Jamba nayo ri. Riri no uri ando jamba ndiri story ni. Ngai maneo itondo reke ngwire. We. Jamba ndo na ndiri story. Akomanya Evangelist ni akuhoya na raima. Na aria meko quarantine. Na aria me ginya positive. Ona one makuhona. Na ndageria kwaria na Ngai ri. Itona ni ndumuhaga ngaria nake. Hari ndo anyonagia. Akanyonia atiriri. Evangelist ri. Ona ragire guthie atuike ni arora kana ni eka ati nigetha atunyitirire guku kimahoya kwanja kameme tutire handu hega. Ngai ndangireka atuike ni akurwara. Nigetha mahota gutunyitirira mena wa mucie wa Kenyari na tukagwo cio ni horo mwega aracoka riu hindi yo ngimuikia ritho uguo hara hetagwo Facebook. Ndamuonaga hare tondu yacire connect na kameme FM official. Wangoji ni wocio ni arandika uria mucie. Gutire mundu wi handu. Ni gukena. Ni hindi akinya. Ni gukena. Ni kuhoya. Ni gucokia ngatho. Haya. Ni aturiria mahoya-ini. Ni aturiria. Na kina ndiragura na roke mungu. Ni ndiendo na Wangoji na mugutho. Oria thiete thabari. Ni kire ahuretio aroretio quarantine. Ria ria mbere kuona riu rio oguo. Atuire muhingire. Niere. Ni ndakionire agika ati. Tia kama puto. Gicoka ru ha Facebook ni ri. Andu ni mandikaga. He mwana kyo kwandika akari agune. Akaiga atia. Hauga mutungatiri. Agirwo gwikira githikati kiraihu. Na hindi yo ri. Muthe hau ena thina. Muthe ndaranegena. Acinekirore. Muthe ndari na ru. Mutumia wake. Muthe ndari na. Muitire no ndo ta ngoro niyo. No nekiritwe uguo mugutho ri. Ege tucoke he gaka kamundu. Gaka kandikire atia. Evangelist. No bibi. Evangelist wa bibi. Etha githikati kiraihu. Arokie. Na he mundu ngwa mucokeiria o haria akimuria atiriri. Ona ko ni swimming ri. To mundu agithia swimming na maxi dress. Atubiraga na maxi dress furia. Na netina na gitamba. Na he mundu ko munyitire mucingaro na Facebook yene. One. No ararora hindi yo. No hararora kiuga uguo. Muthuri wana thina. Muthuri anatekera thina. Mr. Ngojiri ana thina. Ko. Arenda kunjira wa Ngojiri agithie swimming ri. Aciumaga nginya na kirikaniro kinje geke.
Akarimba saika. Akarimba saika gaku na kire kana okenje geke. Na ndakire aratare ni amucie. Na agato are kanitha. Atakire kanitha ile ndari mucie. Mubuto cio wewe wonirie. Waigua andu ni mathukire. Reke tukorora energy ya gututeithia. Ucio tigana ke ri arore mutumbia wake. Mubuto atakire na thina haria ndina thina ni hani wa Ngũnjiri. Okay, evangelist. Evangelist ukana. Mwaria guka kehenjo. Evangelist ndio tone guka gwethoka. Thina wi ha. Thina wi ha. Wakirumba na mzima nio maretha thuri. Mere hada tumefuto tutumbaga mekiri ario. Tondo ata uliona kuna vile. Athuri matira mehugurira. Watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.